Niwega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithue ndona ni mwarikia kwaria maundu megie horo wa utetina maina njega na Kamau wa Kang'ethe reka ni tuingire ikereka rĩa tabaraitu ya muthenya wa umuthi na muthenya wa Thursday kana Aramithi tukotikira maundu megie horo wa ugima wa mwiri na muthenya wa umuthi no rikane kimya kirathirire turaragia horo wa kindu gigwitwo horo wa mũnyiginyigi kana kimya githiru the othe raroraga horo wa kumenyerera mũnyiginyigi niguo spine na haha thini wa studio ndona ndina mũnyiginyigi ni tugutariria ndagĩtarĩ wetu nake uhoro wigie mũnyiginyigi ndagĩtarĩ wetu muthenya wa umuthi etagwo Ndagĩtarĩ Ann Kamunge wikorwo na kiuria kana woni ndumira namba itu SMS ku thini wa studio ni 228 nyabende munyite ni tondu mama thite ihenya tuguthi ihenya ndagĩtarĩ no wega ko hana atia ndina kauru mari atwirigaine na no urathondekana na no ndirakimathondeka mwena-inĩ wa mahĩndĩ na ndore meriga guka kwa mahĩndĩ ndandero ni makinjira ni uramateithirie asante rĩu kiumia githiru muthenya wa Jumatatu mweri 16 wa October thio theraro yake ritwo World Spine Day sure na maraiga move your spine ati move your spine for physical ability move your spine ati turore uhoro wa spine na niguo uyu tataririe u niguo mwiri watho wa mundu hana bica no turehete ha kana model ino turehete ri ni irakorwo igituonania what the spine is kana gikuyu kiega ni uratwitaga mũnyiginyigi mũnyiginyigi ni uri ukoragwo unyitite the musculoskeletal system kana nyama cia mwiri nerve cia mwiri kuria ithiĩrĩire ciothe ikoragwo inyititwo ni utureta mũnyiginyigi mũnyiginyigi ukoragwo wanjitie kuma haha ngingo-inĩ hapa ugaikũrũka nginya haha tuikarĩte thĩ so kuringana na mbica itũ ri niguo uyu ino ni part ya kĩongo ino nayo nĩ ngingo-inĩ haha na naho niho twitaga haha gĩthũri-inĩ the thoracic na rĩu tugaikũrũka harĩ ũyũ mũnene ũrĩa rĩu twitaga the lumbar sacral region ũrĩa rĩu ũkoragwo nĩguo holdĩte 3/4 ya mwĩrĩ na gũkũ rũgongo so basically ũyũ nĩguo structure ya anatomy kana ya spine ũrĩa ĩkoragwo ĩhana mahĩndĩ makwa macomokete ũguo ũngĩhutia mũndũ na thutha nĩ gũtũma mahĩndĩ tũtũ iguaga ũngĩhutia mũndũ na thutha rĩ tũhĩndĩ tũtũ nĩtuo ũngĩkorwo ũkĩigua alright no ũrĩa hakoragwo rĩ ndũngĩtũigua such depending na muscles kana nyama cia mundu iria ciganite so mundu muceke ni ugutuigua no mundu mutungu na nyama nyingi ri tondu nyama icio ciukite igasapatwo ni spine ino ri ndungĩigua yes riu ri andu ingi maturagwo muno ni mũnyiginyigi na ukaigua andu magekaya ukaigua mundu ni aturwo ni mugongo mundu akikwira ni aturwo ni mugongo ri mwamba gwika ate what is the first thing that you do as a doctor okay mundu akiuga okay kira kirehaga mundu thibitari ri ni kindu gitagwo ruo ruo na tikaruo kanini ni ruo runene so ruo rwanene ha ni ruo rutumaga murwaru athie gwi thibitari nigetha onane na ndagĩtarĩ hĩndĩ murwaru oka thĩinĩ wa thibitari ri akwira mugongo ni uratura ri ndwambaga gutengerera kumuhe painkillers ni wendaga kumenya atiriri niki kiraturithia mugongo uyu ni tondu ni kuri maundu maingi muno thĩinĩ wa mũnyiginyigi maria mangikorwo magiturithia mugongo so wambere ngithie na mbere ri ungirora mũnyiginyigi ri ni tuhĩndĩ tukoragwo tunyitanĩtio na tuhĩndĩ tutu na gĩthũngũ tukoragwo tugitwita the vertebrae na nituo tutu twa white rona tuthiete so gatagati wa kahĩndĩ na kahĩndĩ ri kana tutu turetwo vertebrae ri ni hakoragwo na kindu gitagwo the disc na nituo tutu tuhana ta tukirathi ngopi bica citu ni iratuonia reke tuone ringi reke tuonio wega ati gaka tutu twa white ru gaka ka white gaka ri ni ihĩndĩ riu gaka ka white ni tuhĩndĩ tukoragwo tubangĩtwo no ngirora mũnyiginyigi ucio ri tuhĩndĩ tutu tutiganaine tuhĩndĩ twa haha ngingo-inĩ tukoragwo twi mũgwanja twitagwo cervical 1 2 3 all the way to 7 so tutu ni tunini tondu tukoragwo supportete o ngingo peke yake na makano kana iria twitaga the shoulder twaikũrũka thĩinĩ wa iria twitaga the thoracic spine kana ĩno ya gĩthũri-inĩ ri tuhĩndĩ tũu tukaneneha kwararama gagatiga gukorwo gegaceke so gakararama ningi twaikũrũka ũyũ wa haha twĩtiraga naguo na tukuagira mĩrigo na tugaikara ri na tutu ndugakorwo riu twi tutungu gukira tutu twa iguru tondu ni ndauga mugongo ũyũ witagwo the lumbar sacrum niguo ukoragwo kuite weight nene na guku iguru now riu ni twiyuria atiriri na tutaneyuria kiuria kiu ri tareke tucoke o haha tondu ndauga gatagati wa kahĩndĩ na kahĩndĩ gaka tureta the vertebrae ni hari na kindu gitagwo the disc again disc ici tikoragwo ciganaine tondu disc nicio ikoragwo ikigia thina nigetha ikorwo igiturehera thina wa guturwo kwa mugongo
mugongo. So disc ici ri toto ni tunini twa ngingo-ini na twa githuri-ini hino tureta the thoracic na tugakorwo tukineneha hanini. No disc cia mugongo tureta the rubber legion ri ugakorwo riu cie ndunga tungu. Now ruo rukagira ku tondu riu ni ruo rurikorwo rugitwara murwaru thibitari agakorwo akira ndagitari ni ndiraturwo ni mugongo. Functions cia disc thiini wa the spine ni gukorwo ige support kana ikigiriria kindu twitaga friction ya the vertebrae kana tuhindi tutu tutigakorwo tukiriana. So actaga like a cushion gagakorwo gagikega sponge karagiriria munyiginyigi tuhindi ka iguru na gakianda itikariane. Again no ho tugiaga na kindu gitagwo support system ya the muscles. So muscles cia mwiri kana cia mugongo kana wherever in the spine igege na kindu gitagwo tension ne ire tuhihinyira disc itu tugakorwo tukiigua ruo. So one of the cause ya ruo rure rurehire murwaru thiini wa thibitari ri ni ire turauga muscle tension kana kunyitana kwa nyama cia mugongo cigatuhihinyira disc itu. Another cause ni kindu gitagwo arthritis. Ati tuhindi tutu ni turikaga ni kindu gitagwo arthritis. Ndanoka ha guthomithio horo wa arthritis na tudivainaga arthritis tera tugaga wear and tear ya joints. Haha ni joint no haria henaga cushion. So ihindi riri ria iguru na ria kianda cingiriana ira tugaga friction ikariana ni hagiaga na kindu gitagwo wear and tear. Disc itu riu igakuhiririo igathunuka nanja. Koguo ni twagia na condition ingiru cia disc igukora igiturehera guturwo kwa mugongo. Disc ya hihinyo ni tuhindi turia ri tondu ni turikire ni kindu gitagwo arthritis ri ni guthunuka ithunukaga nanja. Medically ni tudifainaga tukauga ni ya bulge kana ni ya herniate. So ni ya umira from its normal position. Tarugo ngirora ici ri these are normal disc. Don't go shigirete wega. All right? Itibete, they are all of the same size. But woka haha kianda ri he othondekete gakorwo kioneka edune ni uramiona wega gaka gatune. So ni kuonania ka vertebrae gaka ka iguru na gakianda ni tuhihinyanite tukahihinya disc ikaumira nja. Na ni kirona a red in color ikorwo igikuonia disc yo ni bulgete kana ni hanietete ikaumira nja. Now what happens ya umira nja? Skeleton ino ito nironania tunyamu twa yero. Toto nitwo twitaga the nerves because the spine neo ekuete our spinal cord. Na spinal cord tugaga niguo munyiginyigi uri okoragwo kuete signals kana thitima iria ithiagira thiini wa mugongo. What does that mean? Igigukunya ri ni ukuigua ruo. Reason he thitima ire gutumo kuma haria ndagukunya ethiere guoko-ini ya bate kinye munyiginyigi-ini ya bate up to the brain. Koguo icio njira cimenye identify ha kunywa. Yes. Koguo ni gukoragwo na specific nerves na ni cironanio ni the yellow turigito turaumira. So our disc ya twika bulge kana ya hanieti ya umira njari ikinyagira kiria gitagwo the nerve. Koguo riu iguaga andu makirwa atiri nderirwo ndina thina wa nerve. Nathire thibitari ni tondu ni maguru maratura no riwerwo thina waku ti maguru thina waku umite kuma kwi munyiginyigi hasoria wa njikariro uria tureta the lumbar sacrum. All right? So disc yo ya umirari iratuhihinyira the nerve. Ya hihinya the nerve yo ni gukua ikuaga. So characteristic kana symptoms iria murwaru ni gukorwa akiigua disc ya umira ne hihinye nerve. 1 ni igua kuganda. 2 ni agukorwa akiigua pain. Pain yo no ikorwe ri haha kana pain yo no ikorwe giikuru kana maguru meri kuria kianda kana ni kuguru kumwe depending na ni he hihinyeirwo. Tajira atiri niki gitumaga basi mahindi mature hindi ya kwina heho. Good, that's a very good question. Now mahindi makoragwo mathondeketwo ni minerals. Hindi ya kwagia heho ri minerals ingikorwo inyihete thiini wa mahindi maituri itigaga tunyamu twitaga pores turi marima kou thiini wa mahindi. So hindi ya kwagia heho ri one thing mwiri ndugiaga na kindu twitaga a physiological process ugeshokaniriria nigetha wige urugari uria wina nja ndukaigucie heho iria ina thi. So muscles icio cia shokanirira ri ihihinyaga our nerves. Koguo ruo rugakigia muno riria kwina heho. Number 2 turima turia tutigirwo twe naked tondu minerals ni twikire kindu gitagwo depleted ni tuingiragia heho.
So those are two factors. Ekaingira nginya mahindi-ini. Na nikio wigua murimu uyu wa mahindi kaingi witagwo murimu wa heho. So umuthi no nyende andu ma differentiate atiriri. Riria wero nduri na arthritis na wina murimu wa heho ri, what does it mean? Arthritis trouga ni wear and tear ya joint na cigakorwo ciina ruo. No ukorwo ri uraturwo ni mahindi menyewe. Ta mahindi ma mithirimo, mahindi ma ciero-ini, mahindi ta maya ma honge nimo maratura na magakorwo makigua heho. Yes. Haya ndenda kuya ciuria iroka no riri kana gaka kangi bulge ri kana kanyamo gaka disc gaka ka bulge ri muda thondeka gwatia. Okay, method of treatment depending nitugaga ni kuri tugaga ko grade the degree of bulging. Kangikoro kaumete o hanini kahihinyetwo hanini ire hau neho twikaga medication na physiotherapy. No ne riu ne hakinyaga handu disc yo gakorwo ihihinyetwo completely. So gutire na impasses gukoro ige ya hijo fural de kugatire karedi gaka gako kaihurite hothe guthiururuka. Okay, ne nerve karedi gaka gagukoro kahihinyete the nerve. So nerve yo egehihinywo yothe. Riu mundu ucio ni kuremwo depending na ni hani ndituhe ne example ya haha the lumbar sacrum akuremwo ni gukorwo agithie ukona mundu ucio ni atuika paralyzed na functions cia nerves no ikoragwo igi supply ginya the organs. So no wone mundu ucio na kioro ndarathie ndarahota guthuguma, you know, all those things. So ni kuonania disc ni komeire nerve itu mundu tocio riu ni surgery ikagwo na disc riu yakomera nerve ni horuo rukaga. Disc ya komera the nerve ni horuo rukaga tondu nerve ni ekuaga information riu ni yaitwo, so there will be severe pain. Haya reke njambe njecuria namba ita SMS mwirore ni 2288 na ndrona mundu gwitu aragetagwo Faith diagnoseirwo na kindu gitagwo curved disc ageretie go physiotherapy no gutikirikira cenji agire gwikate na okay, curved disc no teno turauga the normal shape ya the disc ri ne koragwo na kindu gitagwo the nucleus haria theini ikoragwo a round a little bit like round or oval. Now ya hihinywo ri nita kuinama inamaga ega curve, so eka lose the normal round oval shape egatuika curved. That is the perfect meaning. Yatuika curved ne kumiraja ekinyere the nerve. Yes. So nirekio gukorwo enaruo. Ru arakiuga ageretie guthingithia physiotherapy na ndirateithika. Okay, okay nejo yaketwo bica itagwo MRI. MRI apart from gukorwo ekiuga curved disc ri ne tuheaga the characteristics ya nerve cigire ihana atia, the vertebrae tuhindi tuure tuhana atia, nucleus ya the disc ne affected. That one I can be able to give an answer to giona MRI yo. Okay. Yes. Please daktari, my son anasema anaumwa na mgongo. My son yes. Na akipigwa x-ray wakasema eti mgongo yake ni straight. What causes this and what should be done? Okay. Now mgongo taruo girora our spine is straight like a string yogua. Nethia in fact tugaga it's like a sigmoid kaes kanini gatekujete muno. Now kugigana kindu tureta muscle tensions tondu jugire nyama mgongo wina nyama nyingi na the front side ne iria twitaga abdominal muscles. So igigena tension nego straightenaga mugongo ucio. Cia straighten ire ugukorwo wina ruo because the normal curvature ya mugongo kana ya the spine yagiro ni takaes na takaes kariku just a small one. To ninge yarika muno tugiaga na condition twitaga rhodiosis ne yarika ekahihinya muno. Yeah. Uratariria wega ginya ikiria ugerajira atiriwo na fracture C4 uguo ni kugate na ngithondekwa ati C4 ni ria tureta the cervical region ria turauga ni the 7 munyiginyigi wa ngingo uitagwo the cervical spine uiragwo C1 C2 all the way to C7. Okoro ne C4 ena fracture ne kuonania fracture ne kunika, so it can be a small fracture, it can be a big fracture, and most of the time mundu ena C4 fracture akoragwo na thina wa breathing, so that's an emergency ne kwenda kurorwo. Yes. Haya ungekajira atiriri I bulged L5 in 2018 rutabetu ni L5 neriko. Okay fine. Now ongerora haha ri kwajia na kiada because this is our sacrum. So this is L5 and this is L4. So our disc actually 90% is ya mugogo. The component disc area baljaga ne between L3, L4, L5, L4, L5. Riu ni weno. Aya twauga L4, L5. Twauga this is L4, this is L5. Sorry.
atire thina there it is so bisheno riu ni ronania our L5 uria kahana uria kabaljaga kumira gagathunuka gaka niko gathukite yes gaka riu gake niko gathunukite tondu riu gaka ge the wa gaka ri is S1 L5 riu gaka gake niko kaumite gagakihihinya nerve riu gaka kabaljire 2018 I was treated and have been out of hospital for physio and all that. I experienced numbness on the left leg. Good. Auria jugire. When a disc compresses a nerve, one of the sign mundu aiguaga ni numbness na niyo kugada. Na depending pinchete kane skumete mwena uriku ri, if it pinches on this side, agukorwo na numbness on the right side. Ya hihinya left side, egukorwo na pain kana numbness kugada on the left. Ya hihinya nerve ciere akugĩa na bilateral numbness. Mary magaji kugada ko ni ko ajira kana get ha number ajira ni ko hena namba tukirekereria yes uri ndagĩtarĩ thina wa kugada maguru urehagwo ni kiu ni irongo ru ndotiagiko twatariria kitu tuthithio ni twatariria na twatariria with our today's topic uhoro wa spine na kugada na ko ni gukaga na riri deficiency ya minerals like magnesium ni cio maintainaga elasticity kana flexibility ya muscles so minerals inginyiha ri nyama ni igiaga na kugada yes so ni endaga kurorwo Jitagwo Joyce kuma kundu gitagwo gociane shinga na umwa sana na shingo na mishipa huuma sana mishipa tutue ni mishipa gani no augo horo wa shingo nino riu gigo trauga the cervical region na ugoturwo kwa gigo it can be kumana na disk shito kana tension ya muscles shito itaga makano nyama ici gakorwo inyitanite so kuigwa mundu ucio augaga hingo ciothe ngoragwo nogete ngingo kana ngoragwo nogete guku ciande-ini ndurite ngandite kiara thina niki na gukuringana riu ni kiara kiriko kuganda hingo ciothe turiritaga na nerve tutugaga nerve supply to each and every body part so arorwo nigethoneke kiara kiure ni nerve iriku kithukite mamangu anafura joint za miguu na mikono joint kufura kwa joints ni horu tugaga arthritis we have different types of arthritis the most common one area ikoragwo ikirehe generalized swelling ya joints ni ria twitaga rheumatoid arthritis no akorwe na gout ni rehaga inflammation so akwenda thimiro nigetha oneke the type of arthritis enayo igikorwo ikirehe kuiba kana inflammation ya joint icio yes he mundu rakana ni ratariria na no ratariria ega nginya uratgweta ciugo cia iko yakarigwa atiriri kai wakorire ku ndagĩtarĩ kwa njiriko gwitu ni nyiri ha karatina thengiũ muno haya nerves cingĩrwo ni ciakua ule mundu ragwo dead nerves yes ni do they grow again cause niliambia mtoto wangu alikufa nerve after meningitis okay for meningitis ikoragwo i bacterial infection na meningitis inyitaga ira twitaga the spine all the way to the brain so damage ya nerves is very tricky na nikio twiraga andu hindira wajia kuigwa kamugando kanini kamugando gakoga kionania ni nerve ina thina thie thibitari urorerwo tene reason why thie thibitari hindiria nerve ekuire ri go salvage that nerve is actually 0.0%. Nikio tuthiaga thibitari tene. A very good example ni tandu aria magiaga stroke. They donaga magiaga stroke agatuika paralyzed one side. That is how damaged nerve is. Massage ni iteithagia. Massage really helps. And I'm talking of drario horo wa therapeutic massage because we have different types of massages. The therapeutic type of massage ira twikaga deep tissue massage. Ikoragwo igiteithia kindu twitaga blood flow thakame igakorwo igicera in all the skin and muscles igatwara nutrients na igatwara urugari so one of the treatment ya kugada na ruo thiini wa mahindi kana thiini wa nyama ni deep tissue therapeutic massage yes Jiroge ndagĩtarĩ cia angĩhĩtia athomithie ciana citu cia hĩtũka biũ. Really? Ne thomithagia anatomy and physiology harĩ medical students. So uthomithagia ko? MKU. Koguo nĩguo ndagĩtarĩ cia gĩthomithia ciana citu nĩ cia hĩtũka. Nĩ cia hĩtũka. Thank you. I'm Nixon from Kabete. Niki gĩkosaga rĩrĩ muscle pull. Muscle pull. Aya muscle pull rĩ na kaingĩ nona hau wahutia. Ndona ndakahutia. The calf muscle, the calf muscle. Gakoragwo ke group of muscle
muscles nerve ino tureta the sciatic nerve na niwe ino haha ri iria originate haha ri ika divide to the right leg na gathi to the left leg ikorokaga kigero na mbere na thutha igacoka igoka ikaumira gakere na thutha sciatic nerve igikorwo ina thina ri nitugiaga na icio twitaga imunga kana ifunga so that is one cause gwito citage ikiha gwito ne ifunga nyine tuciitaga ifunga so that is one cause nikio rira wathie guthondekwo ifunga ri to kuheo dawa this therapy no twikaga ya physiotherapy it actually helps kunina ifunga very well haya mtoto wangu anafura tumbo na vile iron yako ibada ya titu ndio kauthomithia uyo tio titu muthi please Ndagĩtarĩ my sister ne experience a weakness of the right lower limb with no pain. Mark the word weakness. Weakness of the right lower limb with no pain. With what no could pain. Be the problem? Good. Rekadari nigetha maito kana mundu kuiguaga riga atiriri neiguaga lower limb ni ciga ciana ukuthe mahende mara lower limb ni kuguru na niauga ni left koguo ni kuguru kwa left aiguaga weakness kana gukaga hinya actually the right lower limb koguo ni kwa right ni kwa right yes gukaga hinya yes now power ya maguru maya maretwo the lower limbs ri tuheagwo ni indo igiri the nerves and the muscles so nerve igikorwo ina thina ni ku experience weakness kuguru kugu gakorwo gutari na hinya number 2 muscles igikorwo ciina thina nacio ona cio ni ikurehe weakness tondu the power ya kuguru iraheo ni muscles cia maguru na the nerves ndina kilo 211 to 10 to 11 to 11 na ndeithia tondu mugongo ni utura muno good riu hau kiuria kiroria atiriri what are the other causes igikorwo igituturithia mugongo correct one is being obese or overweight riu tocio sorry to say so ni mundu wi obese kilo 200 so lose weight as number 1 tondu munyiginyigi yo wakinya at the age of 20 ndongererekaga in size or in weight oguo ri but nyama iroka ciongerereirwo so ne ngari kuwa kilo 200 wa mihe kilo 500 definitely tukugia na gukorwo tugitumira na ni kwigatha na ndio wira mugongo no weight ino yothe igukorwo compress discs yes ko mundu no ritu guturwo ni mugongo ni self explanatory haya henege ndirathire ndirero thibitari ndina kireto spondylolisis niki kiu okay disc ino na githungu kingiri ni eretwo spondylolisis whereby ina inflammation ni ibete now disc ino ikoragwo like a gel atitikomu togo riu turakona ungimehihinya ugo ni kahomboyaga tondu riu theini kou theini ni gakoragwo na fluid kana dimete tu mai jitikiria njugi ugo so it is podgy that word podgy egehihinywo yumire ni ibaga spondylolisis ikaumira tondu ni agia na inflammation ne ikaumana naja yes haya atumira maciaraga kugerera guthinjwo kana CS ni gutuma maturo ni mahindi mundu agiria gwika atia okay doing exercises before ugite mwana ni kindu giteithagia tondu during normal birth or normal delivery kiria kihingukaga ni mahindi maya ni mo twitaga the hip okay so maria mahingukaga ni ma pelvic makahinguka koguo ni magathaga ungikorwo wikite exercise ni magia na kindu gitagwo flexibility ugi push through contractions ri mwana ucio kuma wega na ndukugia na trauma kana tear so pre-exercises before delivery yes and even after delivery remember ni urakuite mwana so muscles cia ndari ikoragwo ire nene so ni ciohagwo ugeka exercise cia gucifam nigetha tugakorwo ina thina wa mugongo kia mwisho tondu matha maitu ni mathira ndana ni wa gwitu Nyeri muria ndirahota kuhihia ni ku force kuhihia no ikorwo thina wa mahindi okay kuhihia ri it's actually the respiratory na tugaga organs cia respiration kana cia kuhuhia ri ihingiritwo ni cage ino twitaga the thoracic cage na niyo ehutitie the thoracic spine ici twitaga T1 all the way to T12 now nerve supply to the lungs igikorwo ina thina ri ni ugukorwo kiremo ni kuhihia and that is mostly the diaphragm tondu tuhuhagira ndu akarwa bugetwa the diaphragm ke nerve iri gatwaragira gakagia na information uka breathe in uka exhale wega so igikorwo ina thina better be checked tutigakorwo na thina wa
na kau no kwa tuma nginya mundu hote kwegetha atindi akiegetha kiegetha kia lot of literature gitagwo hiccup waga kunywa mai ni ukwegetha wanywa mai ni ukwegetha the best medical advice reke turikiri hau ndenda uhe namba yaku ya thimu nigetha kama guke turikiririe ndehe namba yaku ya thimu alright namba yakwa ya thimu na ndonareka ngeithie mwiroreri mama uria wandwara umuthi kende mageithie kijumra na ndimahe namba yakwa 0721 902 613 ndimecokere 0721 902 613 Ndagĩtarĩ Ann Kamunge ndigeithia Ndagĩtarĩ Ann no mwire ni atuthomithia wega muno ni wa gwitu ndananjira nginya uri etagwo haya reke kama guke turikiririe mundu ngekara njira atiriri I had right bells palsy yo ni ndu cerebral Bell's palsy Bell's palsy with paralysis ya muscles the face one side okay Bell's palsy ugakoragwo gandite mwena umwe but also it's about the nerve Bell's palsy haya mwire darirwo my mama aliambiwa liquid yake yani imepungua afanye nini kuongeza hiyo ni osteoarthritis ila tugaga arthritis ya maru marure ni haria tugaga maru mahinde ma muthirimo na the thigh bone hari nyitanire formaga iru riu ni hakoragwo na ngirithi ila twetaga the synovial fluid ngethira twanjagia riu kugia na friction tukagia na condition tweta osteoarthritis treatment on time saves tondu gwithi gwiko ni replacement guku kungi nakuo no gugekwo so thank you muno na mundu ajira ndananyitana ati no miganige na ihenya na ndamiuganige na ihenya ndimecokere okay 0721 902 613 thank you very much Kamau ndugega kirihiri gikwe Ndagĩtarĩ kimwe tondu mathaa ni guthira marathira kimwe tu mathaa mathite muno Ndagĩtarĩ wi mwega ndimega Kamau na ni wega ngucokerie uthuthuria uria urekitwo uraragia horo wa arume agikuyu kagweta Kamau kang'ethe Njoroge Githĩnji Kĩnuthia Mwaura uthuthuria ucio ti mwikire mukonde ni mundu koguo ti mwikire mukonde tondu ko ni mwikire mukonde fine ucio twikiritwo mukonde tatu cumbĩrĩ wikaga atia kwi mahindi okay cumbĩrĩ ni sodium chloride nima rĩrĩa warĩa cumbĩrĩ ukoragwo ũkĩenergize mahĩndĩ maku number 2 ningĩ wa ũrĩa mũno no ũgũthũkia koguo nĩ wendaga ũka minimize yes ũguo cumbĩ nĩ thũ ya mahĩndĩ wĩ mũingĩ ũguo tũthia bypass tũkarĩa nyama na cumbĩ hau igũrũ nĩ mahĩndĩ ti wega the other thing cumbĩ waingĩha thĩinĩ wa mwĩrĩ waku rĩ ũgĩaga na kĩndũ gĩtagwo dehydration ya cells maĩ twathomithagio kĩndũ gĩtagwo osmosis whereby maĩ maumaga from the salt no it's the other way around high concentration of the salt so maĩ makuma magathirwo gwĩ cumbĩ so when you do a lot of salt maĩ makuma from your tissues the muscles maingĩre kũrĩa cumbĩ ũrĩ tũkagĩa na kĩndũ twĩtaga tissue dehydration yes koguo mũndũ mathothoma no macoka kũmahũthĩra biology nĩguo tũigaga ona geography ĩrĩa twathomaga rĩ thikũ ici nĩ tũramĩona so all subjects to be valued thank you mũno Ndagĩtarĩ nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthomithia andũ maũndũ maya tondũ horo wa mahĩndĩ nĩ ũgĩte andũ aingĩ mũno na makĩria arĩa maigua rũthiomi rũrĩa tũraria asante chuma Ndagĩtarĩ Ann Kamunge Ndagĩtarĩ Ann Kamunge tũkwaragia ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ tũkĩrora ũhoro wa mahĩndĩ thikana mweri 13 mweri wa October ũkoragwo kĩrĩa twĩtaga World Spine Day kana kumenyerera mũnyiginyigi witũ na theme ya mwaka ũyũ ya kĩmabũrũri ĩreragwo move your spine tiga kũreka mahĩndĩ maku maikare ũguo hatarĩ ũndũ mareka rutithia mũgongo waku wĩra ngũcokerera mohoro maitũ ma ithaa rĩa 3 nĩgetha Kamau akorwo iga ũhoro na tabarĩra yake mũrĩko kĩanjĩrĩria warĩkia mohoro ma 3 na timu ĩno ĩgũkũ ya rũcinĩ tuonane tondũ wa keki ya birthday mũthenya wa kũngũĩra mĩaka 8 ya really na makĩria na inoro rũcinĩ ya 8 years old try to great Thank you very much.